Riu ni ndora ni uri heke hato. Riu ni tikomo wa mwenyeji. Thegi muno mbona kihumo ona ni gukinjira tugiuke tukirunga iri itwigie. Na ndikiririkanie mututhikiriria na ari othe matwiroreire njitagwo Kimani wa Mwangi na gwitwo ni kuria Molo no nakuo oboco tukiwethagira Nairobi. Na njokerie Kameme ngatho muno ni ona gukinjita tandu ti mundu mukwagite ungimungitire koguo Ngai arathime Kameme na Kameme tore. Amen. Thegio moro no kwega ni kuroira ndigwa kundu kuingi kwina mateta ma magetha mahota gukorwo macokete. Umane ati mwaka uyu nduhana miaka iri ingi mbura ni iragire kura uria yagirirwo ona andu a Moro no mara complain Rift Valley at large na no amene food basket ya Kenya. Koguo mwaka ugethi guthira ni kuroneka ng'aragu ni gukorwo inene koguo andu magathe mecibi guo tandu riera guo tugathire ri riera rita riri ni ria tufail na haha utiru tuge kiwa ni thirikari na thirikari thina gwathuka mundu ugaga riu ino thirikari haha tutingiuga riu yaza. Aya tukingira thina wa ngathiti-ini citu na nigetha tukimurike maria mekireirwo urito na njira nene tukwambiriria na ngathiti ya People Daily na karatathi ka mbere ndrona kiria kiragithie na mbere ni cira uria urakorirwo kiambiriria muthenya wa ira na uria ukigomeire governor wa kuria county ya Migori Okoth Obado hamwe na ateithiriria yake iguru rigie gikuo kia Sharon Otieno uria wakorirwo agigikua hamwe na mwana wake ni tondu ari murito na agigithecangwo na tuhiu na ni rivoti irakiri yake hamwe no makiria ikiririkananio kana hindi iragicokagirwo muthenya wa ira ni andu aria makoretwo kana ni uria wakorirwo agika uthuthuria wa kiria giakorirwo gigicungiriria gikuo giake no ri urakoragwo ahana tariwe muira wa mbere muthenya wa ira aretwo Johansen Odor ucio no urakorwo wakorirwo ari wa mbere gukorwo akiheana wira no urakorirwo agigitariria uria Sharon Otieno akorirwo agigikua thutha wa gukorwo akiura muno ni akoretwo akiharangitwo tuhiu tuigano na we ta maita mugwanja na nginya mwana wake uria akuite onake ni agikinyeirwo ni tuhiu tu ni rivoti yake hamwe no makiria no thuthuria wa DNA hindi ya wekirwo no wakorirwo kionania kweli Obado no wari ithe wa mwana ucio nigikuo kiari giakiha muno na ona ni undu na thirikari ni kana tuge magoti they owe familia ya muiritu uyu kumera nikigiekekire na no wekire uguo tandu ti wega tuga justice delayed is justice denied ugiga muno andu tari uramahe kihoto kiao no undu umwe na kumaima kihoto kiu koguo magoti ni metereirwo muno ni bururi wothe niguo matwire no warutire wira uyu tandu ni kwagiriire tumenye no wekire giko kiu gitari getha na giko kiuru muno na masuri family ya muiritu pole muno tandu riu ni taironda cirathiite kuhona riu ningi cianjia guthuguo na tandu justice is a painful process makiriririe Ngai ya kucera na tukimenye ona no wekire o niguo nake watho kimukinyire no mwera makinya maria magiriire na rigi ni cira gukorwo we interesting muno ni tondu ti uhuthu kuona mundu ta governor agicirithio na ni uramenya cira no wikarite muno makiria kuma 2018 na cira uyu nduri wathira agwiciria ni undu umwe ni umwe wa macira maria magukorwo makirumanirwo na munajira yo kuhe muno makiria ona magoti ni maraugire ni mekuguthikiriria na thiku nini muno niguo na macoke ogoro ni gugitua matua magitue niguo cira uyu we rest it once and for all na ona tugithiaga na ndeto no Kimani wa Mwangi koguo ni kuga waiga horo wigie ni kironeka gitia honete na kurani na maruru maingi nginya mawira macio makiheanwo kona mwena wa muiritu ni marari na ruo bado rutiri rwathira reke bona ke moto ria uwe gutiri kindu kiuru wita muciari wa mwana ugithii ukore mwana waku mocaria hana uria muiritu uyu hanaga athecetwo ngina mwana uria warenda agathecwo ni andu matari tha ni andu oru muno mekire ciiko ici na ni ciiko ciruo
na no nginya ukona ngina miaka ene hetukite undu ucio wa cokerwo ugugucokerera no gakuihura na ruo ruingi muno na nikio kuona ngina andu aya ona thutha wa ihinda riri othe matiri mahona ironda cia ngoro kuguo nikio ndauga bururi wothe ni urorete cira uyu na tuka expect kana tugeterera gutiri kihoto kia mundu gikunwo gutikagia na mundu kuigirirwo ni ekire atekite na ningi uria wekire ndagagithia kiaga kunyitwo na watho uguo no guo twetereire okay thank you ni riboti tuguthi na mbere na gukirumanira nayo na njira yokuhe muno makiria wira ugithia na mbere na gwitamanio kuri gotini na tukirio thiini wa ngatheti ya People Daily guona hau karatathi hari athe biu riu horo igie ruhonge rwo cirithania na bunge ya bururi ni mambia riu ningi njikaikanio niki kirathie na mbere mucirithia munene Martha Koome ni arakorirwo akiandikira marua karatathi ga 15 ni ndeto itambitio na njira ndaya ni tondu mucirithia munene Martha Koome ni arakorirwo akiandikira bunge marua na arakorwo akionania kwa kuiganira gwake no ria makoretwo magita abitha kana abitha aruhonge rwa magoti guthie gwi kamiti itiganite gucokia ciuria na riu arakorirwo agikiuga undu ucio ukwamba kurugama nginya hindi iria magukorwo makenina ndugamano iria makoretwo nayo kana ironeka gukorwo teri gatagati ka ruhonge rwa ucirithania na ruhonge na kana abunge na kuria andu na abunge na Martha Koome ni kurarigwo niki kiratumekio ni tondu hindi iria ehitithagio kana hindi iria ahitukagio na thuthuragio ni bunge ni akorirwo akiranira ati ni agukorwo agitia wira uria ukoretwo ukiritwo ni abunge wigie kindu gigwitwo oversight no thaiciri aroiga atiriri no kundi ndaugire ni agutia summons icio thaici aroiga ona inyu ni mukire muno muratwita makamiti maingi niki ndeto yo kiboni wa Mwangi ngwisia ni yahana na iria maraga nake riga nginya gukorwo akira president bunge no meinukie nitakuonania riu ruhonge rwocirithania ni rwambia ruguthi na mbere na bara na bunge wa mbere ni ati ruhonge rwa bunge na ruhonge rwa magoti ni honge igiri cia honge ithatu cia thirikari iria cikoragwo na githungu tugaga they are independent of each other right na o ihonge ni riri wira uria rirutaga na katiba ni kirite ni taririirie wira wa o honge wega na onongorwo honge wira umwe wa honge ya parliament ni oversight ningi nayo judiciary ni kindu gitagwo judiciary service commission na no ni kiri wira uria gitariirio uri wayo na niwe gikoragwo ikihana tari wira oversight judiciary in terms of netawe employer na niwe roga conduct ya aria mandikitwo promotion na maundu macio mothe riu ni hari kindu twetaga thin line between riria parliament ira oversight na riria rakira ikahana tera interfere na independence ya judiciary na nikio Koome arauga no nginya riu tucore line tuge mwagirirwo gukinyia ha na ithuĩ twagĩrĩirwo gũkinyia ha gũtigagĩtuĩke wĩra ũrĩa twĩrokaga no gũgĩũka committee cia bunge gũgĩcokia ciũria yet tũ independent tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ rungu rwanyu nĩ ũndũ nĩ tũrĩ independence ĩrĩa heanĩtwo nĩ constitution koguo kĩrĩa gĩkĩega nĩ atĩ o toguo Martha Koome arauga nĩ magĩrĩirwo macore the line nĩ hekũgera powers cia parliament as far as judiciary any concerned cikinyete ku na niguo gutikagie no mwe uri koragwo tara interfere na independence yori ungi kuguo ni undu wa bata bunge na judiciary na executive gutiri hindi ikaiguana cigutura no kureka ta igoti nario rikiambatiritie muno we Kiboni wa Mwangi igoti ritiambatiritie muno na reke njuge woni wakwa ni ati kirio na kirahonokia bururi uyu ni magoti gukorwo riu ni mekinyeire na makauga katiba ni yamaheire independence na gutiri mundu kumatunya independence iyo na nikio kuona maundu mangi marekeka tutari tuona magikika na hau kabere na ni njui ni tukuona mangi maingi tondu riria igoti rianjia gwika na githungu tugaga assert your authority iyo gakira uguo no ngauga haha ni hakwa na ndikwenyenya we haku ni hau we ikarie na ni hakwa ni haha njike atia ndikarie kuguo uguo urona igoti rigika ni process ya gukora kwa bururi tondu riu igoti ritangikinya handu rikarugama na murugamo uria wagiriire wa gikatiba tondu wambe umenye igoti ni rio watho
tandå watho wothe twenda iko interpretation tutwaraga ku igoti kuria tutwaraga judiciary koguo riu gwakinya no ati no wagirirwo gukorwo wi hana gutiri andu moi kuri igoti kana kuri judiciary ihonge ria honge ici ithatu ria judiciary koguo ndikuona ta igoti rianjitie gutuika buli na githungu tumetaga buli tarira buli yangi igoti uria rireka ni kuya sat in fact it is registered ekoragwo e buli niwe koragwo ikageria kubuli executive mweno uyu ikarwa mweno ikabuli igoti yarwa na guku ikabuli gidaya mishara na ndui so the bully here ni registrature niwe koragwo igeflex muscle uri igoti rireka ni kuregana na that bullying koguo anamadi registrar wa igoti ndukuona wetara bathio korwo agikinya mbere ya kamiti no wega no wagirirwo gukinya mbere ya kamiti barage no tuyuri atiriri wagirirwo gukinya mbere ya kamiti kana mbere ya JSC angikorwo ni kuri undu urenda guthuthurio kana undu urenda kumenywo ni igoti noguo nikio ndakwira he kindu gitagwo thin line wagirirwo guthie mwena uriku tondu mwena kwina JSC na mwena kwina parliament right riu no nginya hagie na clear line ni mwena uyu wagirirwo guthie kungiko kwina ciuria ciagirirwo kurio kana ni muno wagirirwo egyo ndwale ni murakaru muno ni tondu wa maundu macio na roiga atiriri aroiga agikorwo mutikwenda tuko tukimuria ciuria mureka na igoti ria Wanjikuri mutigacoka guka guku ni undu wa budget yaga ituresa ri mugetia mbeca cia nyuku ndikenda kwira register buli tuthie tutara muhaukara tathiga 15 tono ho tukiri ni twambe turore horo wigie speaker Justin Muturi ni arakorirwo agikindirwo ni atongoria kuma Mount Kenya East gukorwo agituika kana akithiro kia federal ya utongoria wa bururi mwaka wa 2022 na arakorwo wera kiugire ti project ya mundu na we no eguthie na mbere na wiga andu aria marona tata angihota maka muno makiria na ni merironie ta gukorwo igitithukana muno irakirirwo ni Kiraito Murungi no nake governor wa kuria Nyandarua Francis Kimemia ni arakwirwo akihinyiriria na roiga njatukano no muro na twi nayo ino ni gatuma twage bargaining power mwaka wa 2022 ni tondu mugikara east na ithuĩ tuge twi west gutire mundu gakorwo na kura cia kuigana cia ku bargain 2022 wonu wakwa na gutura njugite niyo kungikagĩa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe kana tukimeta ciana tondu tuge twina Mount Kenya East na twina Mount Kenya West cio nĩ ciana igĩrĩ cia nyina ũyũ ũmwe na kimwe nĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ ĩyo nĩ Mount Kenya West tondu nĩwe gĩkuĩte kura ciothe no ndikariganĩrwo kwĩna kĩhĩ kĩrĩa kĩnini na kĩhĩ gĩkĩ kĩnini onakĩo nĩ kĩgimarire ndonakĩo gĩatuĩka mũthuri na kĩanjia kuga we no tũire kũndũ guothe twathie we no twĩkaga representation ona ni nginyire handu riu ona ni ngwendwo na ni twakinya ari ona ni ngakĩaria on behalf of the family kĩhĩ gĩkĩ gĩkũrũ no nginya gĩkamenya gĩkĩnini gĩkĩrĩ atĩa ona kĩo nĩ kĩgimarie na gĩatuĩka mũthuri na kĩanjia kũgĩa na demand ciakĩo na hagĩe gĩtĩo alright koguo Mount Kenya West ĩtĩkĩre kana ndĩtĩkĩre no nginya be menyete Mount Kenya East ona one kinyire handu ya tuika political mature no ona one irenda represent Mount Kenya na no kĩhoto tondu ndũngĩgĩtũra ati twetwo Mount Kenya na tũrĩ ihe igĩrĩ we no ũrĩtũraga we ũthiaga kwaingĩrwo keheri harĩa kaingĩragwo ni ndikaingĩra we nowe wĩingĩraga niĩ ngoka kwĩrwo ũrĩa kwĩrirwo ona no ngakinya handu njuge ihe ona we kĩhumo nawe he kanya ona ni nyingĩre keheri ona ni menye kĩrĩa gĩkagwo atĩa na rĩu ici nĩcio mbara ũrona nĩ mbara cia ihe igĩrĩ cia nyina ũmwe cigimarire kĩrĩa kĩnini gĩkiuga onakĩo nĩ gĩkwenda gwĩka atĩa gĩkwenda onakĩo no tarĩu ũngĩcũthĩrĩria ũrĩa ndeto ĩno ĩrokire na ũhoro wĩgiĩ gũthugwo kana kuhumbwo mathaga ati utuike mwaria hatirari no teti maundu maronekete mahoreire muno makinya all of a sudden aca ni nie ndirahuranira giturwa niwe twatuma na ningi no mwaria andu ni meriga kuga ngina mutongoria wa bururi ni oi ngina muturia ngigatwarwo kuria twarirwo na ngikorwo mutongoria wa bururi ni oi ni no ndugame ta mutongoria wa bururi njugi atiriri onake ni arona ni kwagiriire nyumba ino nini ikete etuike niwe guturugamira rita ririku na no kihoto tondu tutingitura pio turutaga mutongoria kabete tukaruta metumi kana tugathie rware
na tutire hindi tukarwa nako no na twakinya ha tugage turi amwe no twakinya muno ithuĩ tugacoka ha tukauga nĩ ithuĩ tũkũruta mũtongoria gũtirĩ kĩndũ ta kĩu no nginya twĩhe andũ aya gĩtĩo na tũmenye onao nĩ mekire atĩa na no wega tondũ no ona matinathiĩ mwena wa Meru marokire o haha mũciĩ Embu maratũrutĩra kĩ mũturi warora ũguo nĩ ũkuona marageria gwetha mũndũ ũrĩa tũtarĩ ona taraihĩrĩirie mũno tondũ no ameona ona nyũmba no gũkĩrĩ ũrĩa woneka atakĩrĩ mũico ũrĩa ũrangĩario na tũtingĩigua rĩu ahota kũingĩra harĩa akaria ciake kĩa mũturi no gĩkĩ gitũ no rĩu athiĩ mwena ũrĩa gĩkũyũ kĩakĩrĩtwo mũrungi kĩrĩa nakĩo nĩtũraga hanini nĩkĩo kuona ona magĩthiaga no maratũhe tũkũmũhe ũyũ mũkuhĩrĩirie no wa gũkũ gwitũ koguo na ithuĩ nĩtũmahe gĩtĩo for once na tuge onao nĩ matũtongorie rita rĩrĩ thengio na nĩke tũrĩkie karatathi oro kau nĩ tondũ wa interviews iria yagĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ makamĩcinana arĩa makũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya IEBC ndĩrona ha Florence Berry Njaoko mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩkĩũria ũhoro wĩgiĩ gĩthweri gĩake gĩkinyĩte ha wĩra wa changu buti chetu ari urarigwa ate ugĩthweri rĩu ũrogĩũkĩra ara wĩho kuchora mũndũ ũrĩa ũrambũririe kĩũria kĩu angarĩa mũĩ agari gwetha ndathi nĩyo iwe na gĩthweri rĩ matihotanaga narairirie twathomaga ciĩtagwo parallel no nĩ areteteire akiuga hĩndĩ ya gũtiarĩ na maũndũ ma gĩthweri aya ndio radio yata kwĩ hĩndĩ gĩthweri gĩtarĩ compulsory yaugire hĩndĩ kwaori gũtiarĩ ũguo nĩ wega akĩ-understand oro ũguo tucenjie tũthiĩ ngathĩti ya The Daily Nation na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa namo mekereirwo ũritũ na njĩra nene na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũũra gwa ciana ũhoro wĩgiĩ ciana kũnyitwo mĩgwate ũhoro wa ciana gũkũra nĩ ciũragirwo nĩ ciĩko ciongererekeire na njĩra nene mũno makĩria ĩtambĩtio makĩria karatathi ka mũgwanja nĩ ĩrarĩrĩria ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wathiĩ social media andũ no gwĩkĩra marekĩra mbica cia andũ ao arĩa morĩte makĩmathaitha macoke na mũciĩ kana mũndũ ũmonete akorwo akĩmetanĩra kana akĩmwĩtanĩra na gũkinyia rĩu nĩ ciĩko ciongererekeire mũno makĩria nginya mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ciana nĩ ikoretwo ikĩnyitwo mĩgwate na nĩ tũraigua nginya andũ agima nĩ maranyitwo mĩgwate arathire ndarĩ aracoka na aingĩ tũkaigua nĩ moragĩtwo andũ aingĩ mũno makĩria nginya ũkarigwo nũ ũyũ ũroraga andũ aya reke tuge bũrũri-inĩ wathũkire ũkĩgĩa andũ endi andũ matarĩ tha na andũ matarĩ na ũmũndũ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩriga ta mũndũ mũgima mũndũ kwĩna possibility na ciana ciake akĩnyita kana korĩa ũngĩ either agakendie one mbia kana gakonũhwo ũrĩa karĩ ũnũhwo we ateithĩke na andũ manakinya hau no tũrorire na mwena wa honge cia thirikari iria ciĩgiĩ gũtigĩrĩra watho nĩ ũrabuatwo na tũmere gĩbarũa nĩ kũrĩo nĩ mekwendwo ũndũ ũyũ ona mũnene wa bũrũri nĩ ekwendwo ũrore na ũheo kĩndũ gĩtagwo special consideration twambe tũmenye nĩ amareka mĩtugo ĩno tondũ andũ aya matiagĩrĩirwo gũkorwo gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ hata mwana nĩ umire athiĩ thukuru na ndecoka ũgũtũra na kĩeha wethaga mwana waku ndũĩ kũrĩa arĩ nĩ ũndũ wĩ kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ itangĩenda ona thũ ĩrĩa yaku thũire mũno ndũngĩenda agerere maũndũ ta macio tondũ nĩ ũndũ wĩ ruo na thirikari no nginya ĩtwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere andũ aya mũndũ araumagara ũguo agathiĩ na ndacoke gũkũ andũ aya maumĩte mategũtĩa watho na matekwenda kũmenya nginya ũrĩa watho ugĩte atĩ nĩ ngũkũnyita mĩgwate thiĩ ngũnũhe na njoke nyinũke gwakwa ta hatarĩ ũndũ ndĩreka andũ aya matiagĩrĩirwo gũkorwo gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ na thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora ũndũ ũyũ na gĩthũngũ tuga with all the seriousness it deserves nĩguo andũ aya othe matigĩrĩrwo nĩ manyitwo na watho nĩ wahingio igũrũ rĩao kwagĩrĩire nĩ mbica njũru mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ nginya ciĩko cia mwana ũtarĩ na mahĩtia ũraigua mwana ũcio nĩ anyitirwo kĩahinya mwana ũcio nĩ ũrire na mwana ũcio gũtirĩ mũndũ ahĩtĩirie na nĩrikana kĩci tũraĩ nayo na haha mwena wa Kagũcia Kajiado kana kairĩtu karĩa kerĩa gũkorwo gakĩũragwo na gũtirĩ ũndũ gekĩte gũtirĩ ciĩko ciĩruo ta icio mbona kĩhumo na ona nĩ ndigagwo ona arĩa mahetwo wĩra wa gũthuthuria mahotaga gũkoma atĩa ũkĩmenyaga wĩna kesi ya twana tũrĩte
wena kesi ya twana tunuhitwo uguo tuonaga monuhitwo na we nduri undu ureka kana nduri undu munene ureka tiga uria wagirirwo gwika in your daily day to day wakati wagirirwo kuingira kurora ndeto ikinyite ku ni uhoro wikieha tondu ucio ni undu mundu wothe agirirwo kunyita na kuika ta hatari undu ungi wi wothe ungikorwo ugika tiga ucio ngina andu acio aganu kiruka giki kia andu ayoru kiambe kinyitwo niguo na andu magakigia thayo mwana umagara uguo ndugatinde na kiha tondu nduikane aricoka kana ndecoka thegio na tugie na uigiriki nginya aciari ona magie na uigiriki nigetha mundu atige gutiganiria mwana itikira gutigirira ati mwana waku niwe wamuoya thukuru kana ringi muruti waku wa wira uri utite niwe wamwihokera mwana ucio ndukambiririe ru ninge gutengera hindi ria gutukire tuthie kuhanga muno makiria kuri ciana no tugerie kurigiriria oro gacunjiro kanini anu wega muno makiria tugeka uguo tugithi na mbere ngoro ngikumenyithia ati Jinland Housing Development Company Limited ni maragwitira broti cia kirima mbogo iria riu maguithitie thogora na njira nene niguo gutigirira ati ni warumbuyo kimuhuko broti cia 50 by 100 riu ni kwambiriria 150 mwena wa Gikumaria kwina Kamakis ni kwambiriria ciringi 190 na wathie kuria Limuru Mutarakwa Rwamburi ni 450 broti ciothe cie kundu gukurite kundu kwina mai kundu kwina thitima na bara ni thondeke wega muno makiria Jinland ni matinyitanite na bengi ya Equity niguo gutigirira ati ni waheo kanya kega kori ogire broti ici okahora nginya ngiri nyanya oro mweri ngiri nyanya nita kuga ngiri ro kiumia na ni broti uragura broti igacoka ituike yaku ukayo nginya kwa idaria miaka 3 nduratengerio niguo gutigirira ati no arikia kuriha broti ino aria na umuthi kwitukira 0742 81 9000 0742 81 9000 kana 0724 252828 0724 252828 official Shekuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githureka 44 hariguru Alexo petrol station Millennium Building Jinland Housing Development Company Limited where plot are affordable arena Jinland na ni gukorwo wina kanya kega ga kwigwatira broti na thogora mwega bei njega ya raithi kana ya affordable tugaga affordable we ungihota gukorwo ukigurira we muremi munini na ndina ciringi 60 na 100 iria na ndoci kuguthe boost na njira nene muno makiria no kuro kigurira broti thie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 429393 account marega kiugo jazo tumaigana rimwe ni ukwihotanira ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number 429393 account marega kiugo jazo tume ciringi 100 nawe ni ukwihotanira ciringi 100 kana ciringi 60 twathie na mbere na kumurika magatheti twina Kimani wa Mwangi nawe ni we mwitikiria ukorwo gicangira thiini wa Facebook ikia muhwa waku wa Kameme TV Kenya tukirikania na gatheti ya Daily Nation karatathi ga kanana Kimani wa Mwangi karario horo wigie abitha uyu wa borithi uyu wethetwo ta ndegwa ndoina ndaronekana kuria ehithite na no akiona na niko akiriga nginya ndeigwa ruhonge rwa DCI ni ruingireire ndeto ino na mwiritu ndari aranyitikana nginya thaici kana muthenya wa umuthi na kuragituika ati mwiritu uyu no ria ukioikaine ta Caroline Chamutai Kagogo kwa gukorwo ni arutania wira maabitha angi a borithi maabitha aria neitoi na kuratuika ni gukoretwo kwina gikundi kia maabitha aria mahagukite mitugo na maabitha aya makoragwo muno makiria kuria mwena wa Eldoret na ni makoretwo makigitira andu na njira nene makoretwo makigitira ateti na kugitira nginya onjoria kuma kuria mwena wa Naikuru Eldoret Kapsabet Kericho na mataoni magi maria mekuria Rift Valley na kuratuika atiri ahagikorwo ni endaga kwihithari ahagitigire identity yake niki thiini wa njuragano-ini icio na ni abitha wa borithi ni angiakorirwo kihota kwihitha muno araga niki kari kugukwari na kuratuika kwa gukorwo kwina abitha akoretwo akirutania wira nao na gutuika ni deal ya thire uru na nikio akorirwo agithi kuraga acio na aya angi ni mamuhithite icio tugutigira oene tondu no amene umwe wao kindu kiria ndaiguire ni ati ni sharpshooter nikio gwiciria njamba ireka gucemania na mundu ikona tari wegiciria ngale wagirwo ikiuga ikirathe mundu mbere na ina niragikinyitio igoti-ini na reke tuge
ciĩko ici cia gũkoragwo atĩ ngina gatagatĩ ka arĩa magĩrĩirwo gũkorwo nĩo maratigĩrĩra atĩ watho nĩ wabuatwo nĩo marauna nĩ ciĩko ikoretwo ciĩkuo ona nĩ kũrĩ hĩndĩ kwĩrĩga kũgĩa na documentary ya atĩ ngina thigari nĩ irakomborithia ekinaĩ mĩcinga na ona rĩngĩ ikanyitanĩra nao na maũndũ maya ti mageni nĩ maũndũ matũrĩte marĩtio na magekũĩrwo na tũgũcicokia kũrĩ o tondũ no athuthuria a ndeto ici magĩthuthuria na angĩkorwo gatagatĩ ikunia rĩa waru rĩanekĩrwo rĩtiagage ĩmwe gũkorwo ĩthũku na tũtingiuga thigari ciothe nĩ njũru tondũ no gũkĩrĩ arĩa marutaga wĩra wao wega na gũtiagĩte arĩa ũru koguo nĩ wĩra wa honge gũtigĩrĩra aruti wĩra yothe tondũ nĩo makĩagĩrĩirwo kũgitĩra andũ arĩa angĩ matinakinya handũ matuĩke nĩo ũgwati kũrĩ andũ arĩa angĩ tondũ rĩu aya ũyũ nĩ atuĩkire ũgwati tondũ mũndũ anoraga andũ erĩ na no aigua no gwethwo arethwo na ndũĩkaga nake no ũngĩ aretha nĩ wega thirikari ĩbuate na ĩrũmĩrĩre na ĩmenye kana kũna ũguo kũrerwo nĩma nĩ kũrĩ arĩa maramũhitha tondũ gũtikĩrĩ mũici na mũcũthanĩrĩria nĩguo na njiguaga ndaigua guoko kwa thirikari nĩ kũraihu nĩguo njigua gũkĩrwo tũrakuĩhire rĩu tũkũringa ciumia igĩrĩ tũgĩetha mũndũ maugaga atĩrĩrĩ maugaga justice grinds ĩthiaga kahora mũno no nĩ ikinyaga koguo no ndagĩka muthia no arĩnyitwo tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩtũra ningĩ wĩhithĩte ndagĩka ciothe no kaumĩra na no arĩkĩnyitwo na uma nĩ ũrĩkĩmenyeka ici ciothe cia gwĩkũĩrwo nĩ irĩkinya handũ tũgĩciona rĩu igĩcirwo nĩma ona ng'enda thĩ ndĩkĩaga mũtegi gwĩciria no arĩhĩ kĩonaga kũmũtega haya thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard kĩrĩa gĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria ũngĩthiĩ karatathi kau ka mbere nĩ ndeto ĩgiĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ twakorwo tũgĩkĩmĩhutia na njĩra ndaya na nĩ ũrĩa arakorirwo agĩkĩandĩka marũa na arakĩra mbunge ona inyuĩ mũtũgiaga mũndũ rĩu arakĩmerire rĩu ambai mũhorere ũhoro wĩgiĩ komiti ici cianyu nĩ cingĩhire mũno makĩria na ciĩna maũndũ mahana ta mahanaine mothe nĩguo Koome arakĩmera na nĩ ndeto twakorwo tũgĩkĩhutia na nĩ ndaigua we nĩ wamatetera na njĩra nene ndingĩkĩaga kuga ũguo nĩ tondũ ndaigua no akĩmatetera niĩ nguonaga tarĩ kwagarara watho nĩ tondũ ta rĩu maũndũ mothe makĩhĩtana kũrĩa mbunge kana maũndũ kũgĩa na mũndũ ũraca mũno na arege gũthiĩ arutagĩrwo nginya warandi na ũyũ nake registrar nĩ arega gũthiĩ nake nake gũkĩrutĩrwo warandi onake reke tugire atĩrĩrĩ reke maikare thĩ na tondũ gũkĩaria nĩ kwendana rĩ nĩ mekwendwo atongoria mũtongoria wa mbunge na mũtongoria wa igoti nĩ mekwendwo maikare thĩ nĩguo gũkĩmenyeke no toguo tugire kũmenyeke hinya wayo ũkinyĩte kũ mũngĩtwĩta nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩkũ na nĩ mahĩtia marĩkũ twagĩrĩirwo gwĩthuthuria tũrĩ ta ithuĩ ta igoti tondũ kĩu no kĩo kĩrendeka thegio tũkiuma thĩinĩ wa karatathi kau tũthiĩ karatathi ga kana tũmũrĩke ndeto ĩ haha nĩ tondũ nake Gideon Moi arera Raila Odinga we ũke kwa One Kenya Alliance agĩkorwo nĩ ũkwenda tũgakorwo tũkĩhotana mwaka wa 2022 rĩu haha nĩ imagine rĩu Gideon Moi akĩra mũndũ gwĩtwo Raila haha tũrĩ nĩho hega ithuĩ tũtingĩũka kũu rĩ no we rĩu haha nĩho hena se reke mang'ethanĩre tondũ tugaga atĩrĩrĩ ũngĩgathiĩ negotiation no nginya ona make sure wĩna kĩndũ twĩtaga leverage ndũkanetĩkĩre gũthiĩ kwaria wĩ mũhũtu tondũ tũirio twĩgĩrwo metha igũrũ tũnini no ũrĩoya na ndũkanetĩkĩre gũthiĩ kwaria ũkĩmenyaga we ndũrĩ na kĩndũ twĩtaga leverage ka ndũrĩ na kĩndũ ũngĩheana nĩguo nawe ũheo kĩngĩ na nĩkĩo ũrona ongorwo nĩ Mudavadi nĩ aregire kũrĩ arĩ na ANC yake warwa mwena ũyũ ũngĩ ũgakora Gideon nao manyitĩte OKA yao nake Raila mwena ũrĩa na ODM tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩtĩkĩra atĩ akũrekia kĩrĩa anyitĩte tondũ nĩkĩo arĩhũthĩra mathiĩ negotiations nĩguo rĩu ũgakĩũria ũyũ kana kĩ na no wega tondũ ndagĩka mũico o toguo mũnene wa bũrũri akoretwo akĩmera gũtirĩ hĩndĩ mecinda na ngayũkano na ithurano ciothe cianonania hingo yothe ciama cianathiĩ cingayũkanu kĩrĩa kĩanyitana kĩu nĩkĩo gĩkaga atĩa nĩkĩo kĩhotaga koguo nĩo megũtua itua nĩkĩ marenda mũno nĩ ũhotani gĩthurano gĩa 2022
kana nĩ flex mass wo mũndũ niĩ ndĩ mũnene kũrĩ we na wewe mũnene kana we mũnini kũrĩ niĩ macoke mathiĩ menjatũ mathiĩ magacemania na UDA tondũ UDA rakĩorania tarĩ o marĩcemania nayo nĩ magakĩona ũrĩa mekuona manyitane UDA ndĩratuĩka tarĩ o atĩ nĩ ũkire mũno aya reke tũthiĩ karatathi ngathĩti ya The Star ĩraria ũhoro wĩgiĩ Akolo bado na ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩa Sharon Otieno nĩ ndeto twamĩhutia na njĩra ndaya mũno makĩria na tũgweterera nĩgetha wĩra korwo kĩnengeranwo kũrĩa magoti-inĩ na nĩgetha nake mũcirithania arute wĩra wake tũhiũke karatathi gaka na ga People Daily na nĩgetha tũkorwo tũkĩhĩkana na mathaa na kararia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ciana nini ikoretwo iaffectĩtwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo COVID-19 kana corona na kũragĩtuĩka atĩ makĩria ma airĩtu 328 nĩ makorirwo makĩoha nda thĩinĩ wa kĩmera kĩa mbere gĩa COVID-19 ĩno nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩruta ndarici kana ĩkĩrekereria riboti ĩno na kũragĩtuĩka nacio imwana nyingĩ mũno makĩria kuma imwana 125 arĩa makoretwo matirahota gũkorwo magĩcoka thukuru rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga bithi na rĩngĩ angĩ nĩ tondũ wa gũkorwo mena nyota ya gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mawĩra-inĩ kũratuĩka airĩtu aingĩ maroiga o kĩrĩa mekire nĩ kũrĩra inegene thĩinĩ wa mũciĩ na angĩ nĩ kwarĩ na mbara nyingĩ mũno makĩria gĩtiribũ kĩu gĩa COVID-19 angĩ makoiga rĩu rĩ mathĩna nĩ maingĩhire mũno angĩ makoiga niĩ ndohire nda ndahikire nĩ tondũ wa kuohanda na airĩtu aingĩ mũno makĩria nĩ makĩhikĩte na makaga gũkorwo magĩcokereria thĩinĩ wa mathomo mao angĩ na matikinyĩtie mĩaka ya kĩhiko nĩ ũhoro wĩ kĩeha in fact tũratuĩka tũirĩtu 100,000 nĩ twahikire mwaka-inĩ ũcio wa mbere wa COVID na nome ũndũ wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ kwanagĩa na pandemic ĩngĩ ta COVID generation-inĩ ĩno itũ tondũ kĩndĩ kwanagĩa na pandemic yarĩ nene ta ĩno yarĩ mĩaka ta 100 mĩthiru koguo gũtirĩ mũndũ possibly to say we muoyo wanagĩa na gũkorwo na kĩũndũ kĩnene ta gĩkĩ kĩgiĩ ndwari ĩgũka ĩkagũmĩra bũrũri wothe thĩ ng'ima na rĩrĩa yokire kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ mawĩra maingĩ nĩ mambire mũndũ kũrĩa mũrarutaga wĩra andũ magatuĩka matirĩ wĩra no ririkane kũrĩ hĩndĩ gwakinyire andũ ona aingĩ matiaumaga na ndĩrenda ũhũre mbica ya mũndũ ũrarĩ wĩra ndarĩ wĩra na nĩ acoka mũciĩ akorwo ũngĩ nake ũrarĩ wĩra ndarĩ wĩra na mena ciana ciao hau wambe ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩ kwarĩ nginya na so many cases of depression na maũndũ macio macokanĩrĩrio rĩ andũ arĩa momĩraga mũno nĩ ciana tondũ ndũngĩhota ku understand kĩrĩa gĩgũtũma rĩngĩ thoguo atuĩke nĩ atuĩkire mũndũ wa inegene na ndũĩ mũthuri ũyũ nake rĩngĩ maũndũ marĩa aragerera nĩguo onekere ũrĩa nĩguo rĩka atĩa nĩkĩo kuona rĩngĩ arakara hanini ũkorwo nĩ agũthũkire kũrĩ ũrĩa agũthũkire na nĩkĩo ũraigua ciana cikiuga cioragĩra matũkũ ya maciari yao nĩ ũndũ citiahotaga rĩngĩ ku understand marĩa aciari yao mareka atĩa maragerera nĩ ũndũ wa maũndũ maya mokire na rĩngĩ wekora ndũrĩ wĩra twana tũtũ rĩu natuo tũtirĩ na gwakũrĩra ningĩ ũcoke ũririkane nĩ twa mĩaka ĩrĩkũ nĩ twa mĩaka ĩrĩa ya teenage harĩa twendaga kũrorwo mũno tondũ nĩ hĩndĩ natuo tũranjia kũgimara rĩu onatuo tũrĩ in a state of confusion na rĩu twauma nja tũgwĩkora arata aingĩ noru imwana nacio ici itiramenya nĩ igimarire ciatuĩka athuri imwana cia high school na rĩu nacio cirĩ o gũkũ cireciria no ciana na no igũgĩthaka na tũirĩtu ũrĩa igĩthakaga nĩ kũrĩ imenyiirie nacio ciatigire thukuru citũire kũu ciereraga na no cirĩteka advantage ya tũirĩtu tũtũ ũguo na nĩkĩo kuona aingĩ ao magĩire nginya nda marĩ o anini na imwana nacio igakinya handũ ũmenye no iraingĩra mĩtugo ĩtarĩ mĩega in fact no ririkane nginya DCI yakiuga nĩ harĩ hĩndĩ ĩrakinyĩte marandiraga na crime ĩgĩkwo nĩ ciana itakinyĩtie mĩaka 18 nginya irarĩ nginya na WhatsApp group ya kwa-advisor na nginya ũrĩa irĩkaga crime tondũ cirageria gwĩka tũmaũndũ tuonaga magĩkwo thenema-inĩ na thĩna wothe ti thĩna ũngĩrekererio mwena ũmwe nĩ thĩna wĩna honge nyingĩ wa mbere nĩ atĩ thirikari ĩna representation nginya harĩa kĩanda kũrĩ athuri arĩa metagwo athuri a nyumba kumi
wake na kuna responsibility ya muciari egie mwana riu kindu kiria ni undu mwega wa andu uria tugaga undu wa thirari andu ni mendaga magaikara thi makeyuria what went wrong niguo rucio undu ta uyu ungiuka tukamenya neta tugeka atia tandu mundu wothe wanagia nda munini na ni aciara no tumenye ithe wa mwana no tandu no DNA tugwika niguo tukamenya ithe wa mwana ni uriku tandu muiritu ni agwitwira na angiurio ni watho ni ekuga ihitwa ri na ng'ania macokanirio ni kwimenyekano angikorwo mundu ni akirihitia ria gukorwo tandu tugaga there is no consenting minor gutiri mundu ngiuga ati ni etikirire twike giko kiu atakinyitie miaka 8 tandu ndahetwo hoti wa gwitikira right kugu mundu wothe kairitu gothe gatakinyitie miaka 18 tugaga there minor na minor matire that authority ya go consent ndagi gutiri kindu angikwenderia ndari undu gutiri kariko mungigia tandu ni mwana na ndungigia kariko na mwana kugu ni magirirwo angikorwo ni ciana gwa ciana ri muciari akimenye na society at large tukiri na wira munene wa kuruta na angikorwo ni mundu mugima kwa mwana mundu mugima akerwo makinya make watho maria magirire niguo undu ta uyu ndukanekike rucio na ndaiguaga rume magitetera makoiga iritu ni manenehire muno ndu mundu aramenya kara ni mwana kara reke tuge atiriri ni kuri US ni kuri kindu maugaga ni kuri mawatho mao megi tandu ni ngurani na maitu na ni maugaga angikorwo ringi utiganu wa kimwana na kairitu ni ta miaka 3 na ringi umwe akorwo ni hindi arakinyia miaka iria gitagwo miaka ya watho kana ya gibandi ni mari na special considerations no riu ri muthuri wa miaka urorete miaka 30 ri guka gutwa gitumia te ngawonira mundu te mugimari sino aganu ne tiga maundu macio ndena tuhike na ngathiti karatathi ga keri uhoro wigie maundu megie Kiamba maria maragithie na mbere na ngathiti ya People Daily aroiga ati Kiamba tigithurano ta kiria kingi na kuroneka ni ta kihitahitano gatagati ka mutongoria wa bururi na munini wake mutongoria wa bururi akiuga thaici andu aitu mutika andu akwa mutika jonore nake munini wa bururi akienda kuonania ndina uga gwaku gukira uria wina uge reke tuge riu ici ni iria ciragwo ni ikiririe njano tandu for the first time tutire tuona uteti-ini wa siasa kana uteti-ini wa bururi miaka iria twinayo tandu ni tuwi siasa cia Kenya ihuragwo regionally na o region ni ikoragwo na mundu uria ukoragwo arugamite tari mutongoria wayo na tutiri tuona mundu utengeretio region-ini yake tungikirora uteti toria mutongoria wa bururi atindikitwo ni andu ake na ciama cia kuma nja gwake region-ini tandu Juja ni eriga kurugamia mundu agituika flawed odie na guku Nyandarua otaguo akihotwo riu ningi ni twakinya Kiamba ni hiuhirie ni iria jiragwo ni hiuhirie ciande riu ningi kuroneka riu ningi tari mbara nene muno iri batara igataithukanio no undu wa mbere tungiamba twire andu a Kiamba ni undu umwe gutiri handu mutongoria wa bururi kana munini wake aroka hari githurano gia Kiamba githurano gia Kiamba ni gia gucagura mumbunge uria riwe uri koragwo wa ku represent na gutwara mateta ma andu a Kiamba bunge na kumarehera CDF kuguo maaga gwicagurira mutongoria uria umegie ati ni undu ni wa kiama giki kana no wa kiama giki mutongoria wa bururi ndari handu agoka kwaga basari ndari hindi akaga representation ni bunge ona munini wake mambe makurane uguo andu aria angi othe makirehe nguti mundu maraheri by the way ni magirirwo mamenye President Uhuru ni tamu yake ria arasavu tamu igire ta president aria angi uria tekiritio ni katiba na tamu ciake yathira no gukiumagara athie kuria arathie kuguo nitakugeria gutindika mugumo na moko ati niguo wonie mugumo no ugwithie nduri undu ungi wika ndari hindi aroka kuhoya kura ringi ati ni mwike muima kuguo mecagurire mutongoria uria we undu wa mbere mekuona ni mwagiriru
na matikambe guthutukania ciama ta marore no ungitu represent turi ta andu akiamba wega hihi ni njugu nae kana ni kareri njama kana acio angĩ tũtakĩrĩ tũramamenya tondũ constitution yothe ĩkĩrehetwo njamba ici igĩrĩ wa UDA na Jubilee. Wa kerĩ njuge atĩ no tene tugaga mwaka ũmwe siasa nĩ ihinda iraya mũno na andũ no makĩona ta kĩama kĩa UDA gĩgĩkire ta gĩgĩvamĩire Central Kenya atĩ rĩu kĩahana ta niĩ njugaga ũndũ ũmwe na mĩaka ĩrĩa mĩnini njikarĩte ndanona na tũrĩa nini nĩ tũthomaga 1992 tukona gũtirĩ mũndũ wonete agĩcinda gĩtĩ ta Kibaki Matiba agĩkiuga nake nĩ ekũrũgama Kibaki agĩũka namba cigana okire namba ithatũ eroreire gĩgĩthiĩ na nĩonete piũ ona andũ ake nĩmebangĩte tondũ Kibaki nĩwe wakiuga nĩ egũkĩrũgama mbere ya Matiba na Matiba makĩrĩ o gũkũ makĩrũa na Cipuku gũtirĩ mũndũ wamenyete nĩ mwena ũrĩkũ until Matiba nake akiuga nĩ egwĩka atĩa ekũrũgama na Founder City kuguo no tene. Ega tugucokereria na nigetha tuge na ndagĩka ta ithano na tukorwo tugĩtĩtĩrithia ndeto ĩyo na tũgĩtiriha kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũririkanie ciĩgiĩ Penta Mabati Factory. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wĩigithia wa real estate nginya kĩheo kia Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ maĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mũkaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wamenengereria gĩthimi waheana order yaku thutha wa thikũ 4 ũkareherwo mabati na gũtirĩ marĩhi ma transport. Hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya ĩno itũ gũtirĩ handũ ũgwĩtio marĩhi ma transport nĩ free fata nĩwĩtie mabati. Okay, no ũkorwo kĩrĩa 50% deposit icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku na no ũkorwo kĩrĩa na installment o kahora warĩkia kũrĩha makũrehere mabati. Ndũkĩmarĩrie na nĩgetha mũkĩaranĩrie kũhĩtũkĩra 0700 883399 0700883399 kana 0711883399. Ningĩ no marĩkĩra email kũgerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tũkwamba gũikĩria na ngũririkania ndĩona ciringi 60,000 na ciringi 100,000 thiĩ thimũ-inĩ yaku na nĩgetha ũgerie mũnyaka waku na ihenya. Paybill number 429393 account nĩ marege kiugo Jazo tũmaigana rĩmwe na niĩ nĩngũkũnengereria ciringi 60,000. Paybill number 429393 account nĩ marege kiugo Jaza ũtume ciringi 100 tu na niĩ nĩngũkũnengereria ciringi 60,000 na nĩ kũrĩ mũndũ ũkũinũka na ciringi 100,000. Munyakane waku mubio mũru no itimũ twĩkĩrie tũracokereria.